Riria ihinda riakinya ria ciana thiini wa family kugaya indo kuuma kuri aciari ao, mwana wa muiritu ndakoragwo ithabu-ini riu kumana na unduire. Ona thengia wa gukoruo gatiba ya bururi ni itikiritie mwana wa muiritu gukorwo akigaya indo kuuma kuri aciari ake. Itua ria igoti mwena wa Nyeri muthenya wa ira rigie gukindira ndeto eno nirionekete gutumura mawoni ngurani kuuma kuri akenya. Muiritu ucio aume kuria okiagae gwakwa nguona tari gukuraga micii turatoraga igutuma muiritu kana mutumia uria wahikia akuirage muno na ningi akona ta muiganaine nake. Tumia kugaya kana kwa kugaya, it's an issue ni ati ni ambite kugaya o mundu ungihota kumuteithia kumanage indo icio. Kuringana na mutaramu wa maundu megii unduire Peter Muga, mwana wa muiritu ndabati gukorwo akigea na igii kuma kuri aciari ake kuringana na unduire. Itua riri ritire na kihoto kia unduire, ritire na kihoto nginyo na kia Ngai. Uyu ni watho wa muthungu uria uronania ati ni waguka gutuitha, ni waguka kuharagania. Muga akiuga uyu ni watho ungirehe ngui na njukaniriro thiini wa micii. Bara ni ikwanjiriria kugia micii tondu warora watora kuria gumite ukanjiriria kuona atiriri baru amuru wa maituri mena indo na riu ni no guthii igoti-ini. Nao ta murugamo wa Kenya aria angi, Muga augite watho uyu na njira imwe kana iria angi ni urahinyiriria mwana wa kahii. No kuringana na wakiri Irene wa Jiruchege, uyu ni watho uturite kuo na mbere ya Kenya kwigwatira gatiba njeru mwaka wa 2010, akiuga mwana wa muiritu ari na kihoto gia kugaya indo kuma kuri aciari ake. Constitution itwirite igakorwo igituonia ati ndwagirwo uge uyu ni muiritu muhiku kana atari muhiku, koguo ndagirwo gukorwo akioya kana akigairwo indo cia mutigaire. Wakiri wa Njiru akiuga rimwe unduire ni uteanagirio thiini wa magoti muno makiria riria watho wa bururi wonekana kwaga kuingirana na unduire. Watho wa law of succession wacenjirio horo ucio ukionania ati igoti riagirwo gufuata unduire wa andu for as long as nduraregana na watho wa Kenya. Wanjiru akiuga watho uyu ndurongoreirie kuhinyiriria mwana wa kahii ta uria andu aingi makoretwo makiuga. Watho uyu ningi ukoneka gukorwo hete mwana wa muiritu kihoto gia guthie igoti-ini gutetera kihoto giake kiria kimwegie. Thengia ya gukorwo maundu megii unduire ni makoragwo makihuthika thiini wa watho. Thiini wa Ndereti ino watho na unduire ni cioneka kwaga gutuma ndugu muno makiria hari maundu-ini megii ma kugairwo indo hari ciana cia airitu. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi.